ndiraigua andu makiuga maundu maya marekwo ati miaka itatu ni miingi andu makuriganirwo wenda kumera maratwekirwo ni muthungu no turirikana maratwekirwo ni moi miaka 24 no twekaga ona maya tutingika atia inyuĩ mukire muthii na mbere na mawira manyu na tuige thayu twendane ithuĩ tutiũĩ kwĩrĩhĩria tũĩo kwĩrorera na gwĩkirĩra na kahinda gakinya nĩ tũkaria marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria ta nyũmba tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũgũthiĩ matukũ macio me mbere hoera mũhoere mawakiri makwa matongoretio nĩ Paulo Kĩbugĩ wa Mũite njamba itũ nĩgetha magĩe na rũrĩmĩ rwega mahote gũtaũra watho nĩgetha ndeto icio tuone harĩa igũkinya no na harĩa irĩkinya o ũrĩa kũrĩtuĩka kwenda kũũria andũ aitũ mũige thayũ ithuĩ twĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩ wa ciama nyingĩ nĩ wa magegania na Ngai ũrĩa watũheire wĩra ũyũ gũtirĩ kũndũ wathiĩte arĩ o gũkũ na moritũ marĩa ũragerera ma ũtũũro waku na ngoro yaku na mũtũũrĩre waku goca Ngai nĩ kũrĩ hinya wa kũmomora thingo